Mubuge mutumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina niuriti ya shiali kwa liria shiana shiosia airetu na makiria iria shire college na university kuona nisho imureketu wa muno juragano ina iria ikoleto igithie na bere. Akiali ya kiharo inegi ya kirogo hede ya uheani wa shakishi ya kegena kia gaf. Kiri agi dhuka gero ikudi shia beu jethi na atumia. Bete au geta niwega shiali magata uka kwa werori ya shiana shia oiraru tamatao nini. Noti kule hagira shiali heo makimanyaga wega airetu waone ya ruto. Kwa ya kumenya kule ya shiana shia nyushiraru tabesha. Demo za idhedamo tadukira guo. Kwena kao tiokete ya kuraga tuiretu. Kairetu karora hiro na karabe jo. Sisa kanyare arathe jeiro mwathie mukamenyana na mwanake agakwira kuria mugucemania agoka na iretu ne matige kuigira mutugo wa kunywaga bangi ti mutugo mwega mwathie mwanyo johi na bangi mwarigo mugacokaniria airetu maranyito ero jinya henetio ni mundurume akero hurira mamu anya na family anyu matube shiriki kirimagara matano beti nyo letie ciana cia airetu matige gucumikira muturire wa iguru na rahana besha matano geire amuthu tieno ne okiambiriria gya kwaga kuiganira na kiria mundu ari nakio na kwenda kuona besha cia raithi iria iracungiriria iku ici mukiri hari adina mugakaririkanagia mandu kandehere muthuri mukuru gukira thoku ni mwanyita hau ugo. Ojeraga ne onyeda kokorera nyumba kireswa ne darega koikera guka dira nini muroni atadrahi kirio ni guka ni muramuonire ni muroni drasharirie kada nini nigetha ngoro ndikionereria kuri iritu itu anake nao matitigetwo na thutha hari gutega atumia ari karia manyina niguo no maikare muturire muhuthu guku makirwo o undu ni uri thogora tu mama kiwinya kwa heri bye bye mama kiwinya ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ nĩ igunĩkĩte na mbeca cia gwĩkũria amwe ao magĩtarĩria moguni ma mbeca ici wakĩigua kamũhua ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.